Thabarĩ ya kuma Mombatha gũthiĩ Nairobi kũrĩ mũraiya wa kawaida nĩ hũthĩtio kĩmbeca na mathaa. Thabarĩ iroyaga makĩria ma mathaa 8 ĩkũhũtha nginya mathaa 4. Thabarĩ cia mũgithi cianyita thing'a kuma mweri-inĩ wa December. President Uhuru Kenyatta anyitanĩra na bũrũri kũnyita ũgeni ruoro rũrũ rwerũ. Despite again a lot of criticism, we now celebrate not the Lunatic Express, but the Madaraka Express. Today, on this Madaraka Day, Mr. President, you will make all of us proud as you launch this great facility that will be convenient, safer, faster, cost-effective, and most importantly, enjoyable. Thutha wa riboti cia ndũkũrũkia cuma cia reri na gũciendia ta scrap metal, thirikari nĩ ĩrutĩte mwĩhĩtwa wa kũgitĩra reri. Wale ambao watahukumiwa kwa sababu ya kuharibu mali ya Wakenya, kuharibu haki ya watoto na watoto wa watoto wetu, nasema Mungu nisamehe, lakini hawa ambao watahukumiwa nitaweka kidole wanyongwe. Andũ ona kahinda-inĩ gaka me moko-inĩ ma borithi magĩkwĩrwo atĩ nĩo maire cuma cia reri mwena wa Kwale. Ihĩtia rĩa kũhotomia wonjoria na ũkũria wa bũrũri rĩtuagĩrwo kĩoho gĩa kũragwo na njĩra ya gũitwo. Ekwĩrwo aya manyitwo na mahĩtia maya megũkorwo marĩa mbere kuma mwaka-inĩ wa 1987 President akinyithia kũgũrũ mwĩhĩtwa wake. Safari yenyewe ni poa sana. Nimeweza kufurahia tu, umejua gari kwa kawaida tumezoea kupigwa kwa mashimo, unarusha, unatetemeka sana hata ukiona mtu ana overtake. Lakini sasa hizi nafurahia sana juu yani naweza ona nature, vitu mingi tu nafurahia, kutulia. Ndakena muno gũkuo ni train. Ndana na experience njega muno nĩ twakuo nĩ ngari ĩno. Toka tukionera ũrĩa nja kũhana. Mũgithi ũkũrire kuma Mombatha thaa 5:30 cia rũcinĩ na thabarĩ-inĩ ya mbere ũkũrũgamaga ceceni-inĩ itiganĩte, o ceceni ũkĩamũkĩrwo na ndũhio ya mwanya. Kambĩ ya Jubilee ĩkũhũthagĩra kanya kau gũtĩtĩrithia atĩ kĩĩranĩro nĩ gĩkinyanĩru na mũingĩ nĩ wagĩrĩirwo kũhe Jubilee kanya ga kerĩ, maya mothe makiumĩra gĩtugĩ-inĩ kĩa ngwatanĩro ya NASA. Ni ndakenera muno ndita mwandĩko ni muonika tondũ nĩ hotete kuona wĩra mũyuthi as a young person, ũkaheteithia mũtũrĩre wakwa ngahota gũthiĩ na mbere. Nĩguo ndĩraukenera mũthenya wa mũthĩ tondũ nĩ wahingũrwo nĩ president witũ. Ndume gĩtonya mũciĩ-inĩ wa Nairobi ĩtonyanirie na mũgithi gweterera kwa mĩaka 3 kahinda karĩa karoirwo gwa kareri ĩno gwakinya mũico. Aikari a Nairobi manyita ũgeni kĩĩranĩro kĩa mahinda magemu marĩa mena reri ĩno njerũ na ya kĩrĩu. The ride was awesome. Waki wa reri ĩno ũhũthĩrĩte makĩria ma bilioni 327 gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩ ngombo iria citoboketie bũrũri rima-inĩ rĩa mathirĩ, no nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũhorohia mũrigo wa gũkua mĩrigo na barabara. Kũrĩa ceceni cigũkorwo cirĩ, taũni icio nĩ ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo cigĩkũra na kambuni nyingĩ cikĩhokwo gũkorwo cigĩakwo kuoya mweke ũrĩa ũkũrehwo nĩ reri ĩno. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.